Na rĩu wewe ũgaĩte kanya makauga oratory yakwa nĩ ya Gĩkũyũ. Rĩu wewe atĩ nĩ ũroiga ndarĩ mawakiri ũthikagĩrĩrio kũiga atĩa? They must appreciate. They are being addressed by an academic dwarf. No academic dwarf. Moderator. Compare idea niga Kinyanjui Wakiri wa mũndũ gwĩtwo Njirũ ndegwa Njirũ mũndũ ũrainainia mũnene wa bũrũri in terms of legal matters. Legal jargon. Na ũyũ ũngĩ wa Kagucia MP wa bũrũri na hena mbũrũ wa Macua. Acio rĩu ni learned different. Yes. They are called learned tondũ moĩ ciũria ciothe warehwo wĩ mũici nĩ mathiaga gũthoma wĩicio. Yes, criminal law. Oka wĩ wĩra wa ndagĩtarĩ no makinya. They are very quick. Aya nani host? Na rĩu host rĩu nĩ they academic kid. You know when you want to call a spade, there's no difference between an academic dwarf and the modern. Wewe banker but wathi makutaine mwena wa nyeni, that's the basic. Kumenyeka nathi no trust obia. Ndio mũndũ trust obia ni vegia Kenya Commercial Bank. In the days of Michuki being the chairman. Michuki was the chairman. Yes, okay. Them days. Ugicoka riu ugithie marketing. Ngĩthiĩ makũ ngĩthiĩ wĩra maguta ma ndege. Jet 1975. 1975. Jet fuel. No. ESO standard. Ewe ndio department ĩrĩkũ? Ndio ya operations. Operations. Going to marketing. It's a long story. A long story short is wallet is the key. Ukiambĩrĩria wĩra waku na wallet, then you end up with wallet. Ũngĩnjĩrĩria ruta gũkũ kwa market. Na nyeni. Wĩna cash nyeni. Ũkarĩkia na nyeni. Come rains, come sunshine. Oh yes, that is a cardinal rule. Na rĩu Gĩthũngũ gĩkĩ gothe wamenyeire. Kĩrĩa nyamũ yothe ũkiuga in the staff of over 25 teachers, we had only about 4 or 5 who are black Africans. I have been Shoba from Hattere the principal. All along. Principal of Hattere. The deputy Chakara Zulu and Muchi. And we together. When you interact, na Shoba, you do you give you wrong in terms of spoken English. Spoken English. Oral. Oral. Na no oratory. Oratory. Na wewe ugaĩte kanya makauga oratory yakwa nĩ ya Gĩkũyũ. Atĩ nĩ ũroiga ndarĩ mawakiri ũthikagĩrĩrio kũiga atĩa? They must appreciate. They are being addressed by an academic dwarf. No academic dwarf. Moderator. Compare idea niga Kinyanjui Wakiri wa mũndũ gwĩtwo Njirũ ndegwa Njirũ mũndũ ũrainainia mũnene wa bũrũri in terms of legal matters. Legal jargon. Na ũyũ ũngĩ wa Kagucia MP wa bũrũri na hena mbũrũ wa Macua. Acio rĩu ni learned different. Yes. They are called learned tondũ moĩ ciũria ciothe warehwo wĩ mũici nĩ mathiaga gũthoma wĩicio. Yes, criminal law. Oka wĩ wĩra wa ndagĩtarĩ no makinya. They are very quick. Aya nani host? Na rĩu host rĩu they academic kid. You know when you want to call a spade, there's no difference between an academic dwarf and the modern.
wa mabuku ucio naguo Rodger no wikiuge ndi Dwarf ucio you have oh unaenda kuga kameme manengerete academic Dwarf milioni thate na wamenya yake mera ngone kila zeni na mungu wa ibuku ndio wa muciarire yes so if you are to be rated for wisdom yes ile ugeite kuma gwitoguo Rodger. If I had to rate you out of 10, 9 plus. Yeah, wisdom. No, kirathi. Kirathi ingino gikuhingisha. Kioga ai ni meiguru. No moka mweno ngeu kama liga. So when you say the average, you know because you put the two on the scale. Yes. Then you are at the power then. Kana maro mete ni kai ko ni mara tu kala ne dina wewe. Madela kada academic Dwarf. Academic Dwarf is a gift of the God. Yes. A gift of the God. Yes. Ndio kaundo na nikirumba itu ni aradetera. Ni ria ya muciarire. Ni ugire ya muciarire kana ni uriku? IQ. Gift of the God. Yes. Nega koro ya above average. Nega kuni above average. No mundu akorwo na PhD icio. No kali no shiwa. Wisdom yake ya muciarire. So you have to balance. No jage ya githomo nyingi ya PhD. No corona ya muciarire nyingi. No corona ya githomo nyingi. No corona ya muciarire zero. Sika balance. Riu ira wina yo ya githomo ya mabuku na hura view andu ga makuru na ya muciarire. Then you are as good as no. Odagia gituku. Ana gukunda gego. Siatega huko. Oh my God. Akili wako. Kodi, ona kodi. Utega huko. Yeah. Ikiri hicho gikuria mari maili gikoragwo kinya na territory yao. Kioro na thitoro kurega gai. Na ndiri maitho yumaga utuku. Ala ndiri maitho. Na ni escape routes. Nyumba yote ukageria tukana kwa nyumba. This safety construction. Yes. You are civil engineer. Ni kwa exit route. Yes. From where there is fire. Kwa huko no ni exit. Ni ndio gukira binadamu amwe. So ndikira exit kugira mweno hoyo no kugira mweno hoyo. Na nigitumumu. Na nigitumumu ndiona. Aya, ndiona gotuko. Utuko na ukoragwo kumainde through. Jesus. Is the move. Wewe kigwe urari andu twaturira muko. Mall. Oh, huko mall. Na ugiwe wa muciarire ni uria wa Ngai. Ni uria wa Jehova. No geraga kuri thoguo. Muno thoguo. Atumia ndoke mahora muno. Bibirikari ni mabalance ago. Tondu mutumia ni wago ni muka ni mundu muka. Agakoraga le. Ugenda kuita plate ure kwagiriire. Kiuri kio gikuyu. Tutiragerera ati we are not talking of English. Yes. Mundu muka. Mundu muka. Agoka agakora. Gathe. Ogaka niko kena kirathimo. Kena gakuwi. Ni mutugo na. Ni watu twala gaka. Nitu kirathimo. Nitu. Na muke mundu mukoyo wira wake ni uriku ndai kirathimo atitohe. Wa gukua mwana kuregea kugidia. Yes. Period. Ale tagira jo. Ye bore ya Ngai. Tagira thima. For sure. Go and read all the Bibles you want. Ukana vazi udi. Kinyara, gijeramu. Oh na, kinya Bible, kinya Quran. It is clear. Uyokuwe tekira. Mutosi kamu kareka, kamu kareka tegera megia na kira. Karubu kakara hivi. Ile na dona. Sasa kama Esa. Kila Biblia. Bibilia. Kafungua. Ile dona la. Ile mera go, benya mera ga dumikara. Ikudi sai nyamwe na ita terepado. Yes. Ni kubuya yo dani na ke makiaka. How are you on go kuya? Jesus.
God was telling them their date of death, and it was like they are going to die. But the blessings are they with every man or responsible men, not deadbeat? Kana akorwa hana atia ni baba yako atawe kiwete. Anakoe murogi. Na kama hasaidii ajalea. Hata kama hasaidii umbebe hivyo, ngai akurehira nigetha akurerie. Oh yeah, even there so that God can see how you can treat that old fella. That old fella. Itoleine moni baba yako atakiwa kiwete usimudharau. Oh, wale mara ya God did it deliberately. Intentionally. Oh, intentionally. Nigetha uigire uratiri-ini. So that the day of judgment. Yeah. You called you went, I brought you to this world through your father and your mother and ngai waku wake. If you make a dear mistake of saying he's a deadbeat. Yes. Yeah, right? Na ndo wage nyeni ni weka atia. You will have a very good shock. A rude shock. The day of judgment. Yes. When we got to the valley of Josephat. Wewe watu ila ndio mwega na Mungu. Oh, tukakoro valley of Josephat. Ilikuwa ndo makarurukana. Kiwaru mundu akirutagirwo na gutereta. Mukwa. Kaseti yaku ikahandu hari. Tire lukwa tire thoguo kiwaire. Uria waire ukorehwo hau ta thenema. You know these things are real. These things are real. Ni andu makuaga ũhoro na ũhũthũ. Mbere ya kũjanjwo arĩa makuĩte magaikagia ta huko kũtuka. Coming from the dead. Arĩa me muoyo makue. Arĩa me muoyo marakua. Ithuothe tũcoke tũikie ta huko. Tũthiĩ valley of Josephat. Yes. Karubeta nĩ kahuhirwo. Kũrĩ ta Enoko. Aya marabatana mwĩrĩ ta Enoko nĩa. Rĩu ti arĩa magakorwo kũrĩhĩria thingo mũthenya. No we nĩ ũkorwo hau hakombatana rĩu nĩ ndĩ wa kĩrĩa ingĩka tondũ rĩu nĩ waigua ndĩra. You know you can feel the distance. Na ũrĩa wonete ũrĩa Jehova aragwĩkĩra. Niĩ ndĩ mwena wa Enoko type. Wewe bwana gũthiĩ wĩ mũgima. Bata we mzima. Ate. It is one. Tamuthenya wa igutro waiguaga ono korwo hanaja ito the ugokiuma kire. You need to follow your no urengete. Yes. That's the way to. Yeah. Ona ni marahata gusaba. Mothe nĩ twahingũra. The fasting is over. Na gĩtwakenera Ngai. Rĩu kĩrĩa twahanda tweterere tũkagetha. Na mũndũ agethaga ika. Na thoguo ndagoka na yukwa. Wĩra wa thoguo nĩ haha gũkwĩragĩrĩra haha. Tũkia thoguo, tũkia thoguo. Rĩrĩa angĩ maciĩkaga na nũgũ. Kũrutio mathemba. Ngima. Nginya ngima. Nginya nũgũ. Ningĩ kachera. Kacha ya gwĩka atĩa? Gũkuria ciana ciane na gũkũria tani. Kato, atĩ no nĩ irĩ kacha ya gũkururia ciana Amerika-inĩ igene aciari. Tena ciĩkaga head counseling, guidance and counseling. Roansi na hoe, watu mona kainda makaria na gĩikaro ta gĩkĩ. Mũndũ arĩ marete kabori mũbaba. Rĩu ũrona andũ mena nyama njigũ mũkaria watu. Nyama njigũ. Yeah, ũtarĩ tũromithia. Na mĩhũmũ nĩ ĩroiri. Yes. Those are the days you live to remember. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrora tũragĩtĩkĩra Jehova athiĩ na mbere. Akũrathima bũrũri ũyũ. Bũrũri. Na we wonete mapresident igana? Kuma Kenyatta. Kenyatta rũciũ imaga arĩa King'ang'a na Mũthuru magathiĩ gũkaba mũthingi Icaweri na Kubai Fred Kubai.
Kenyatta wa Muigai 78 ndona Danieli aingira mayurania na mbio wako ina jare shauti ikio mitito-ini na turaga state uthii kuria mitito-ini aige tare gathi aikio rigote keikio mu gwekerea kio ndese 78 waiga coco wanyu nĩ thia kũinia marinda kũrĩa kwa Kenyatta Icaweri ndakĩrĩ mũini ũru mũno heia ainaga irĩkũ irĩkũ rĩu Kenyatta werwo rũndwa Kenyatta werwo gamĩte ciana ciao igĩtigwo Kenyatta werwo rũndwa ĩngĩnanambia kĩo werwo gamĩte ciana ciao igĩtigwo Wewe andũ monaga kĩrĩa history tũgeciri nĩ maheni na maitho makĩina maraina irĩkũ atĩ Kenyatta Kenyatta werwo rũndwa gamĩte ciana ciao igĩtigwo cikĩaya witũ wakwa ĩrũ Kenyatta werwo rũndwa ĩngĩnanambia kĩo werwo gamĩte ciana ciao igĩtigwo ciana igĩtigwo ciĩciki ũramuona ũguo Kenyatta live ndakiumire haha ngĩtwara ciana Icaweri by the way nĩwakoreire Bajenet nĩguo ndaciarwo nĩguo waciarwo mũtitũ nĩ haha Gĩta thigari igĩũka mũngũrũrio tiguo ndathiĩte mũthoni mũno na kũrĩra kĩrĩro gĩtaramenyeka hwaĩ makarutĩire andũ aciari thĩna ũrarĩra kũrĩra na thigari nĩguo irathiũrũka kũu na guka kĩrumbe mũtitũ ũranindĩre mwana wa maumau rĩu nĩyo that's the clear position. Yes. Your behavior and characteristics are no different from your darling the late Wakirumba Njoroge. Yes. Rĩu aciarwo aya mũngũrũrio Kenyatta thana 78 moigĩra aikia ya nja rĩu position yake yokire by virtue of the incumbent gũkua straight up o gũtirĩ mũndũ wa mũthura gĩthurwo constitution then nĩguo kũnene the vice president aneneha coka gwetwo ithurano gĩkorwo nake tasi nĩakoretwo ĩnyihĩirie Kenyatta inene o yothe oya nyamũ rĩu agĩikarĩra wega akĩanjia rĩu kũmbanga ica arĩa mekũu rĩu arĩa me no nginya mũndũ ũrĩa warehe kĩongo kawe ndĩrondaganu aikio mũtitũ siasa mbaya maisha mbaya hiyo ndio siasa na wewe mũteti rĩu gũkũ tarĩ gũkũ 1995 Jomaina na agĩthiĩ maisha mbaya siasa mbaya maisha mbaya siasa mbaya you stay there utafanya nini moyathana ũrĩa kuo Kenyatta thana moyathana kĩbakĩoya aringĩrwo harĩa macagũ makiumĩria maniũrũ haha Mombasa kũmara tu na kuruka aligoceria ya kũnja ndio tu ndio akienda gĩtĩ ũreka gũthurwo parliamentary ũrenda kũrũgama nĩkĩ ndendaga gũteithia andũ ndonaga andũ mena thĩna gũkũ kĩanda-inĩ kĩa maithori Eldoret kinya kĩbĩbĩri thaa maingĩ ndatũmagĩra kuma kagirigiri posted Eldoret hĩndĩ ĩyo na motisha ya kwenda gũkontribute why this political profession ĩra dictate profession iria ingĩ ciothe cia mũi kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ you're being dictated by the politicians straight up it doesn't matter who you are ĩtagwo pepepepe mũmi accountant all of them memorable ma I was very young ukiuga we nawe no kuingĩria magũrũ nekaga ayangĩ matekaga warũgama
ndio the meli kwa sia bata toga ndio dirari mama para kwa Honorable. Oh, expecting return, return ni kura. Kura mungkin kura ya mno na kiama ya tano wiki za tu MP kipipiri kiama ya tano was like selling pork in Saudi Arabia Jokono yako wale au ni jokono ya ni dami ya la to be maru kami to na kudati I have done my mathematics. Yes. All the way from flyover and Joy was more of Karate Kiabu. Yo na ni kati ya block da tukula sia uhuru karagira. Ndo ni gode kati na nomination ngero gereka Ma certificate. Umwewe ngediomi. Nyoro. To mwena wa kanodu. Jeru Kemiya wana do ilete na kiama giki kia mwenge akamwe. Kimunyona ndari kwa Amos. Da su agĩũkire tũrĩkĩtie kũcimba mbere nakoiga ndangĩrĩa ngima na kĩrĩa na nyeni na iria Ate Kimunya gapi tũkiumĩria mbere Kimunya araiga ate ndangĩrĩa ngima na iria na nyeni nĩ ta icimba nĩ example ndaheana na typical example tũtũrĩte gũkũ tũrĩmaga na kĩoka 11 hour na ndekwenda gũthiĩ the rigorous process ya kucharia kura nenda gũthiĩ direct na kĩama kĩa kĩbaki nĩguo kĩno metũragĩrĩ na kana jogo rĩu no kĩkĩrio tiga rĩu yake ya gũteng'erera gĩkiuma kwa DP gĩgĩũka kana wale DP na wene woire ni rudia kile akirwa condition ni moi if you go and stand with Kano you get the direct ni Kirumba arauga kana ni Kirumba na ni Kirumba era mashabiki maramumenya against the light tunafuatilia mjasari kwa senior naona niyo kothi ya Joru Joru